Yes, good. Thank you. Ugithi na mbere na kwirorera Inoro rucine nigukurite turatonya kuria kaunti ya Kirinyaga wodi ya Kirugoya tucamani na Mheshimiwa Kamau wa Murango niwe MCA wa guthurwo thini wa wodi ino iri kuria kaunti ya Kirinyaga niwe mutongoria wa ria aingi ni arikitie gukinya na thengio muno ari othe mwanjira ati ugithie Kirinyaga kuo ni ngari cietagwo Kukena ta mundu gwitwo Kanyiri kuma kuria thoko ya muthuro ajira ni Kukena Meri arajira Kirinyaga tuthia na Kukena Murage wa Jimlad Agencies arajira tuthiaga na Kukena na igatukinyia ginya kuria Kirinyaga mweshi kwa kirate rucine ni ndina uruka mau akangethe thengio ndi na thayo wa mukire ngeithi nyingi cia kuma andu akirugoya na Kirinyaga na ni nderwo ngukithie ni imam etagwo Idi ndagirika na andu mabaragwo mathengia njira ndimukithirie mo tondu ndikimuthendeke Inoro na ndakinoka koguo ithie twona thayo Kirinyaga ni uhoro mwega ucio Kirinyaga kina thayo ri ni wendi kwiragwo ati Kirinyaga no giakane mwaki na gikoragwo mwena ucio Kirinyaga party ria nene ikoragwo Kirinyaga na kingia kana mwaki mandu mangikibea ni gwati Mount Kenya region ngima no munyaka gutikina mwaki Kirinyaga andu mahana tia mucie ku matura-ini mbuga andu matura-ini ni mega no kumakamara makio ni kuongererwo kwa maguta no maguta mangiongererwo igiaga goro mithiire kagia goro na muturire okoma makiria guko ni kaundu kamakiti andu na especially dibira tarire na corona na kukina wagi wa mbeca koguo kiuzini ndu ramakia andu muno Kirinyaga wagi wa mbeca na corona no njiraga andu atirire muheci corona to Kenya no mathina maya to guku gwitu ona mabũrũri maria ni thĩ yothe ikoragwo ihutetio ni mathina kana no tikuothe kurongererwo maguta makinyaga bau makinya riu ri guku kwanyu ni tũrĩ gakuona gavana wa Nyuani wa Igũrũ na ira ni arari na mugeni ogwitwo Kalonzo Musyoka Mheshimiwa mutongoria wa Wiper ni tũrĩ gakumuna kuria wabici cia EACC akihugwa mahuri niki hikirike kwa githi na mbere kwa ndeto cio gucimenya undu umwe njui ni kwari na undu wa mugunda wa South Gariama South Gariama yagaitwo ni kanjo miaka ya 20 from 2006 no kibeo ikari ciari 70,000 acres itagwo South Gariama ranching scheme na ikari ithuĩ tubana times ye tukoragwo tubetore gatiba roles ithatu na imwe ko representation kurugamirira wanjikura tuthurite oversight kurora thirikari ya ruta wira na registration kuthondeka mawatho taremeta ko bylaws koguo kindu kigwitwo South Gariama yasetirwo andu mothe makuma matura ma Kirinyaga nginya icagi na andu acio ni matukoraga kuma mena na mena makiuga no mende mabeo taito ciao tondu taru nginya ni kurekero rami ni gwakiro masukuru ni gwakiro nginya makanitha so ithuĩ tubana bunge ni ithuĩ ni twa kundu gitagwo ni twagaire mbia cia kurugamirira wira ucio ni ketha andu acio magie taito twina mwiboko president yagioka macunjandi ni ari bana taito no undu ucio gicoka ugituika political ukiambiria gwiko siasa andu makiambiria kurora no ri bana taito no ri tuika ta riu tukibingo ya siasa omenya ko bana taito ni gukorwo kuna impact siasa-ini maundu acio magituika siasa very unfortunate kama no nyambe ngwire Kirinyaga ni kuma undu ba migunda mataragio ukindu gitagwo Mwea ni wona kuri andu kuri ba musere Mwea scheme yo ya established 1954 ni mukoroni ni ndirathikire so swara turaga wa Momo unit 1 mayan kwaro kuwe mo bakwira miaka 40 ndo munene wa mugo no so ndia na muthika kuria kwagirwo ni kuthika no tona gutitire Mwea tupurito kwa tuyurite ndamutwari kwa personal kumuthika tono ende ndaka historic kanini anikyo ngoreto ndikire tondu ni ndikite my grandfather ndingeturi skora ndamuthikire na ni ndikite nginya my cousin kaburini riu no twende ona andu mamwe ona taka South Gariama reke makoro matikathika gotanyamu ni gukorwo kuno ndu koragwo connected na mundu uria wathika no woni mwana waku ni ndathikire cucu ni ndathikire guka ithuĩ mwena ungiuka mwena wa Mwea riu gutekorwo kuno guo ithuĩ twathika mundu ni ariganira na nikio urona ona no juri president ya Kirinyaga mana akoni Mwea ukoragio museri ambirie naguo egathi South Gariama ona akoni taito ithano ni anengere andu acio tondu kuthurana kuma kwa bingo ya Kibaki Mwea meragiro taito kuthurana kwa Uhuru na Ruto Mwea meragiro taito taito ni cio na ni tukuthurana 22 miaka 30 ringi
tukiragiro title from 1954 ni twathikire macoco na maguka twambirie kuthika mababa tucoke tukugakinya kuthika nginya ciana haswa kuringana nawe undu ucio utiaragio tondu riri tari ungirora ta mwe irrigation scheme guti mundu toy ndirendigwa kuona thina ndo acio migunda ria mabiru makao mikarire kira kigiragia title ciume nikore tari ndame anendo na thirikani twetwo na binya South Ngariama ni turageretie ona korwo to nginya ribone county ri kai thirikari nenete kioyo ndo ucio indiro na guona mwe title makio akondirahitia ri ngucanio ngairari mbeca ngahe mbeca ciarihirwo nga kambuni ya gwika survey ngake undu wa muthemba ucio na ora ndengikwira ni atiri tondu ngoro mbungeo mbeca icio tende beite aribiro tiarihirwo ona urona EACC igete tondu ona ithu no twirago tari ona tani EACC ni retia fairo ciakwa cia kwandikwo ngarigo ite ndikoro mwandika ni kunda thurirwo kugugo kigio ikorogo bugirwa kugiano tondu kombia ciuraga ndurakinyithire ciorire no irite ndibe nicio uroka gwikate muno tungiamba kwetha irie cietwo ikorai kana ici munenda kuga ni enda kuribona tende na ni ndugame kukwikate Poguo konaga kuna siasa ivandu pau. Ni nde muthitangani andu binafsi. Ni masira aria ngoro ngisabona bo njabako gusaba masira makuthitangwa sabako makirio ya sabako sai. Ni undu wa mugundo ucio na nginya ndi ari kuo. Masira mugwanja muthuri athi na kou ndwe maruta kambia ko makathitanga kama umwa murango ni hari gete ito cia South Ngariama. Ndeke ikara ngathitanga. Ndeke thitange to mita mingi ona no muko muthitange Kenya kungira ni mugundo ucio ndi ari kuo. Ni murona EACC terahuthika kumuhura gisiasa. Muno de nguga on personal no juge in this issue ni ratumika na muno ithu tubana assembly tondu riri kindu gigwitwo katiba article 185 ni korago ibete mbunge maira ria kirone kuruta na kindu gitwo Public Finance Management Act ngiyo ni gweka budget na tutiagerio ni gucithio ni tweka budget ai koroko na problem kwagerio ni kuthi igotine kwiro process ino yo mbunge yekireri na ndukarigane go kindu gitagwo the County Assembly's Power Privilege Act also ndiagerio ni gucithio ni undu ndeka mbunge uri igwe MP mwete ateni abetukia budget mbunge kana senator no ni undu assembly andu ni makua gore mweta kanjura tugatirito kaundu gatevo haya nitwaigwa mweshimwa kama wa murango Kerugoya ward ni wagotoro wa mashujaa president igakorwo kwa nyuma mashujaa de Wanguru stadium Wanguru mwea kondo gwetagwo wandietagwo tebere kwa MC etagwo Gadison Musino tebere riu hi muratanya president ya mwire atia kana yani tatucorere bicha ya igogona rinene uria gibururi rirehetwo Kirinyaga undu wa mbere ne project ile ciothe ringi ikoretwo itathirite na ni njame joki ngatho ni project icio ni ikoretwo igikinyithio ni atongoria mothe ma Kirinyaga ni tugutanya ikorwo ikithira na go kindu gitagwo infrastructure benefit tari uri rioka ku president yaroka tari ukuna barabara mararikio tauni Kirugoya tauni turathondekerwo matawa ni megwikirwo kwa advantage igioka no president pia agioka ni turatanya tari tu Kirinyaga ni tukoragwo tuna yuthi nginya mathaka mithako tari go timu njega muno itagwo Fortune iroka kuingira Premier League tari oku ni tura expect no president agioka ni ari tukira ni turoni atigia kabathi kamwe kabaria ni tura expect ni egoka akabeka timu teo tondu ni njeci turagarugagira nduthi ni turatanja ni egokario boro akabwa na Masani na ni ekwariria makiria muturire uri impana kindu gigwitwo mbei ndu ya turuta Kirinyaga muno ta kuongerera ginya tari uri ugete intekia musera kundu gwitwo Mwea uguragwo muingi ni thirikari ni ketha ndo makagambia ni tukwiboka no korwo ni ekwariria makiria mathina ma Kirinyaga ni mingi marutia barabara kuna thibitari ya kiro ku njeru ni county ni tura expect president no kere ngiuge na kania ku equip ni ketha yambirie kuruta wira immediately koguo ni turataranjia maundu acio meingi ni gwa gutwira ona gututara tondu riu ino ni mashujaa de ya muico atwire bau mbere twagirwo ni kuthia atia tondu ithuĩ guti mashujaa ndenge atigara igoka president yakorwo ni turigwa tuona gikeno ati ino mashujaa ndi ya muico iroka Kirinyaga by the way tondu area ngi ya mwaka wa 2022 twako hito thuranite no mukimenya atiriri ona gioka Kirinyaga ri ndaroka tu maundu ma Kirinyaga ni bururi ko ningi mutigage ki ate haria mukiwe ni oka gwitu ri ni maitu mothe gwikaga ugwe kuingira kiugo ng'ombe umekamagira gwaku athi kuria kungi president ni etagindo
Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ arutĩte wĩra no tuge nĩ mũruti wĩra Kĩrĩnyaga na nĩ tũĩ tũtingĩthiĩ kwambĩrĩria kũrĩra bau atĩ mathĩna maitũ na ningĩ ona gũtĩnaria maingĩ makaria makiugaga mathĩna arĩa tũnamo no gũkĩ ndũ gĩtagwo atongoria magĩkarania nĩkĩo twarĩ na mũcemanio mwega mũno ira tũrarĩ na ũtongoretio nĩ PS Maringa PS Kĩbico nĩ arariku atongoria mothe mathure atongoria kanitha forma mothe na ngũkwĩra gũtĩ mũtongoria no mũratĩria mũcemanio ũcio tondũ nĩ tũrenda kuonio nĩ ithuĩ Kenya tũbana ta Kĩrĩnyaga tokorwo atũrũaga ibinda rĩa kũrũa nĩ rĩgũka rita rĩrĩ tũranyitana ta Big G president agĩũka na tũmuonia atĩ Kĩrĩnyaga nĩ gũkorwo kuona thayo especially nĩ ũndũ nĩ twenda kũmũhe gĩtĩo gĩake na secondly nĩ ũndũ nĩ tũrenda gũikara thĩ nĩketha ona tũmũririkanie mabatara maitũ arĩa mekumarathiĩ na mbere na arĩa tũngĩenda tũbingĩrie na mamwe ma mabataro hihi nĩ barabara na ndĩrona hangĩrona SMS barabara Kĩrũgoya ward nĩ wakĩte biũ 70% ya barabara nĩ ũrutĩte wĩra ũcio reke njuge kama ũborokoni barabara Kĩrũgoya ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo na fleet iria ikoragwo cia county na njuge kĩrĩa gĩtagwo kamiti ĩrĩa yarokĩta ngari kũrĩa kũthiĩ nĩ ngorwo ndĩ chairman pamoja na andũ mangĩ marutĩtwo mwena wa ngavana mwena ngavana ta PA wake na andũ arĩa marutaga wĩra nao the civil servants no nyende kuga ngari icio ithiũrũkaga wandi kĩbao na nĩ wega mũno tondũ ngari icio nĩ itũteithĩtie mũno tũbana ta MCAs gũthondeka barabara no tarĩu ngari ĩngiuma gwakwa ĩgĩgacoka rĩngĩ thiĩ wandi 20 nĩ ikaraga makĩria koguo nĩ tũbana ta members of county assembly maũndũ arĩa andũ matonaga nĩ tũcoka tũga chip in tarĩu niĩ ndarĩ na nginya ngari cia Musaina ndathondeka nacio nĩ gũthondeka baba na ndĩrĩkĩtie ndutĩtie mwena wake Andakaria ngamba ti ũguo nĩ ndigĩtie mwena ũmwe wake Mũrĩ na kũndũ gũkũ gwĩtwo Kabumbu na kũndũ gũkũ gwĩtwo Kĩharitha na bau nĩ bondigarĩtie my aim nĩ gwĩka 100% ya barabara tũcoke tũingĩrĩre maĩ koguo niĩ no nyende kuga na nĩ thank you nĩ ũndũ andũ nĩ marona wĩra ndĩraruta na to ũcio tũkĩrutĩte twana mawĩra mangĩ tũrutĩte thĩinĩ wa Kĩrũgoya ward na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta tondũ niĩ Kamau akang'etha njĩtĩkĩtie ndĩbagathirwo ndathurirwo naguo na wendi wa handũ wa Kĩrũgoya 2017 ndĩrutaga nĩketha makathura 2022 ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrarĩ bathiri na kura nyingĩ mũno 17,600 ndathurĩtwo nginya gũkĩra MP amwe ma kũndũ kũngĩ koguo nĩ nyendaga gũtiga ona hanini andũ acio nĩ ndĩna maconora na nĩkĩo ndĩrutanagĩria ũguo nĩguo ndemu nĩretwo thibarĩ ĩkũraihu na kwanyu asa hihi nĩ kũmũteithia na maĩ ndamu ya Thibete ngĩteithia tondũ tũ mwena wa rũgongo tondũ yake to kũndũ gwĩtagwo Kambare mwena wa Kĩanda biũ wa Gĩcũgũ koguo maĩ acio no matũmĩkire mwena wa Mwea matengĩcoka mwena wa rũgongo no mwena wa igũrũ wa Kĩrĩnyaga kuona maĩ marutĩtwo kũrĩa Mũratĩri project nene mũno yarĩ 1.8 billion na thiĩte ona mbere ibakuĩ kũthira gwĩcia nĩ kũrĩa thirite by December na gĩko gĩa kĩoro kĩndũ gĩgwĩtwo sewer line ĩrũma kuma kũndũ gũgwĩtwo Kĩbingo ikũrũka nginya gwa Kutus na maĩ mumĩte Mũratĩri acio nĩ megũcoka moke nginya Kĩrĩnyaga Central mathiĩ nginya Kandongu na mathiĩ nginya Thagana koguo tũna project cia gũteithia andũ a Kĩrĩnyaga 100% nĩguo Kĩrũgoya nĩ kuo headquarters cia Kĩrĩnyaga to Kĩrũgoya Kutus Kĩrũgoya Kutus nĩ kuo headquarters nĩ mũndũ nguonete akĩaria ũhoro wa headquarters tafadhali we ũkwaragia ũhoro wa headquarters cia Kĩrĩnyaga na rĩkorwo no ũtũme message ĩyo rĩngĩ nĩgetha mweci akĩgerie gũgĩcokia kĩũria kĩu kĩa headquarters tani tũrore ndĩgwa gwĩtwo yuthi na yuthi ĩteithĩkĩte atĩa ya gwaku ũmateithĩtie atĩa andũ aya ndĩngĩenda kuga ta rĩu yuthi mabatara makoro diverse na tuga yuthi tũtengiuga nĩ tũmateithĩtie nginya na 25% ta rĩu ũngĩrora kũ yuthi makoro mĩthako-inĩ ta cio ndauga mathaka mũbira fortune kũ andũ kũ mangĩ makoragwo makenda mbia to no mende ũrĩmi magacia capital kuna mangĩ tarĩ mambĩrĩ list arĩa marutaga wĩra wa gwaka arĩa marutaga wĩra wa mbao makenda gũteithio na tools ambazo ni kuna tools icio nĩ ndĩretirie kuma China nĩ gũkinya itakinyĩte cia yuthi acio kũ yuthi mangĩ namo makoragwo cukuru mangĩ mararemererwo kana marĩkĩtie nĩ marenda mawĩra na matingĩandĩka ni ũndũ ona tani ta rĩu ndĩngĩra mũyuthi akĩandĩke kithĩ ona nĩ ndetirie ndĩandĩkĩtwo nĩ mũingĩ na ndĩna mĩaka 40 rĩu ũguo nĩ kuga andũ acio nĩ makĩenda gũteithio ngwĩciria ni no nĩ njũkĩte na bill cigana no thĩinĩ wa mbunge ukĩndũ gĩtagwo recreational bill na kuna several ikoni mayuthi no ngwĩciria icio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩthi kũ-implementwo on the mwena ũcio ngwa executive nĩ ketha yuthi makorwo magĩteithĩka tondũ nĩ ingĩ na ngwenda gũkwĩra thĩna wa mawĩra nĩ mũingĩ ũcemanagia na mũyuthi agakwĩra na masters enayo
na muyuthi unde wira ai ko na Kirinyaga to na kendo geta industries twambere from now twambere gwisia ura to ikotu na industry cottage industry mundu othe muthomu ati no twandike engineer aba athondeke misumari tucoke twandike graduate wa marketing aba thia kameke marketing andu acio mothe mone kanyamu mangiria tumenye yuthi twa kumeciria wega turinaga yuthi mo yuthi akinyeme akauma o yuthi-ini atari benefit kendo na kimwe kireto yuthi gukendo geta youth fund ni ndeciragia mbeca iria nyingi muno cio ni gutumika nginya county ciagire no gukoro ciere nene ikithi mwena wa yuthi na no jurie because ona mo yuthi acio no waingi ungirora tari mbeca uri ibanago nona gukoro na kuona mbia cia kuru kumbia cia yuthi kumbia cia tumia cia rumena ucio itari dai ithuire u wakinya miaka 35 riu ni nawe inyue mute kwenda kindu uende ujitafutie mujitafutie tondu inyuothe mukuni mwakiumirie nda so mujipange no ngenda kugongerwa percentage iria bago yuthi na population ya yuthi itikoragwo igitwarana. I think kwagire no koro fund ino ya yuthi agire no koro from ona kiuga mwena wa national government even county government tora president yekina kendo geta ko pending bills akiuga milioni gana rimwe ni zigagiro pending bills muge ona mo yuthi milioni magana 3 ni itithagia yuthi makirinyaga na oni go mutaratara watatu sino wagiro ne kubituka nikira tukikure yuthi baria magiturite mari tondu ni ugoro wa mayuthi mena thina kuma mathina-ini ni andu ahinyerereka muno mucemani wa ira wa ure muracemanitie ni ati ongehi muraririe uhoro wigie urumwe na thayo wa county ya Kirinyaga he mucemani uga ngauroketwo ni andu anene mucemani ucio nduga turete twatongoria mothe na gutie mutongoria uratirire no urari mucemani mwega muno tirari na ngomano tondu governor Iguru was there, women rep was there, Martha Karua was there, all the MPs marari kuo, all the MCA marari kuo, na former, all the former MPs na former women reps na former asio mothe ni marari kuo. No uraturugire ni atiriri between now na 20th ri ndo 20th yete kunene no ikuthira ibinda ya siasa ndo no rego kando marumani ora marumanagia siasa-ini no wega tukoro tuna thayo na tuonanie pia kendo giguto maturity tono koro kundu waivu muno igongona ya kibururiti uke kuria tari uke kuria wa nguru tucoke tukoro ni ithuĩ turabanga jesi kuria yugiririo ndakarie kana yugiririo yongiarie no koro kuno ndo na thoni muno na president ye bau na tuna even international dignitaries utione president wa bururi uri kukari koro Kirinyaga for the first time pogo turuga atiriri no twende ko tuona ndekoram kendo gita presidential function ire giuka kana mutaratara wayo yuga ni mama gone kwaria i tugetikira acio marie na muthenya ucio muthenya wa siasa ni undu siasa Kirinyaga itengiario riria county icingi cio theini wa bururi ibingite imurorete inyue ithuĩ tungienda moka tumunie mucere uma gukumwea tumenderie tuthondeke economy ni tugukorwo tuonaga ni maingi muno mikawa ni njoi Kirinyaga no ni gwikate na njuri ori mitambo-ini na mane ndirigirwe MP wa Mwea gwetwo guo mbere ona government reservations cia mikawa ciambe ciure Kirinyaga magicira kuthamira kundu kungi ni mambe tondu kuu ni ku maroka ni mikawa yambe yure Kirinyaga maicoka county muno reservations cia thirikari tondu ni kuigongona inene rigagikorwo niguo mundu ajira ngwire congratulations ni urutite wira kuria Kirugoya ward. Thank you. No ni arauga ni aretha mundu mangiteithania uhoro wa sanitary towel koguo ni gukoya namba yake hihi ena program arajiriria ni wagwaku ena program arajiriria na no ndehi muteithanie ya koyaga tuiretu kiria tauro iria ciao no ni ndirerwo njuri uhoro wa nurses niki nurses Kirinyaga mataroragwo uria kwagiriire ni njui ni kwari na issue na nurses aria matigithitio thutha wa mugomo na issue yo gikinya nginya kundu gugwitwo Public Service Commission na tuko tuna kindu gitwo Public Service Bond thiini wa Kirinyaga na ngwenda kuga Public Service Bond ya county government ikorwo independent ni ya goboro wandikani no uria ndo magone gutugithia wira undu uria njui wa muico ndatigite magicike kuna KCR na Public Service Commission ndingicokia juga exactly akinyire kuna ngandire menya makiria haya ndirero gugeithia muno ni Mheshimiwa Gadson
ndakeithika ona wakuria Mwea ni kuigongona rigakorwo aranjira ngugeithie na ndeto yo uraria aranjira ni njega. He mundu aranjira kama ugeithia Mheshimiwa Mũrango muno majority leader witu na mwirenda karigane ni andu a Kangai Ward Mwea. Uyu ni bundi wa Kiapin Investment Limited Kutus na ngahe gita akorwo akirugama no ko mumenya kana no igore araiga kore ciria kwa dado kana ore ciria kuma ja wa Kirugoya kana siasa ni nyumu niguo na gwa kinya ni gwiciria kwa dado kari no nginya uikare na andu maku morie ndukathi kuruma ngimane ne uringithio the takimira mundu ni aringagithio the ungiumagara onterete andu maku koguo ndirenda gukinya December February ni ngoro njugite no ibinda riri ndiramba gusavuga andu makirugoya twambe turikani tumandu tu turaria twa maina barani urigwa ndirikitie njoke ndimete muthenya umwe na ndathinja kaburi ndimoria atiriri muranje ciria ate murenda njike ate uria marinjira niguo gwika ni une kungumiria no gumakanjira niguo undu uyu wa kirima gukorwo gitari mwena omwe murabona atia ore ndigwa kama uni ate andu ni mathikiririe Wanjiku wiro utandikana kuona maro unti mundu waraia kana ongero kuria warutite wiro bago ni Wanjiku ni ndengiuga atiriri mundu athi kwaria na andu make mundu ni athikiririe uria aria mamuthuriria maruga na reka ngwire tutina option Wanjiku akwira ukuthio tari Wanjiku angenjira we Mũrango wako ni wenda wakoro tugikuthura uthie ANC ndengithio ku tu ndengeruga na mambere tondo ni ngugo ndo umwe unity andu mauti Kenya ri ni koreto kuo nginya mbere tondo ri ni ritara mbere oneka teratukana no iratukana niki ni undu andu mena opinion ngurani na ni cietikiritio ni kindu gigwitwo demokrasia mundu eciria urenda gukorwa ageciria okay ni njuge kingi ngikarora njetukana yukaga ni undu o mundu ni arenda gukumenya kiria mauti Kenya for example irigea na no wega itondo andu acio ni ingi ni tugakube kura ni turenda kumenya kirio gatubea kirio kahe andu aya ningiona ni thoma nginya Bible keigua ona karuto ni moririe mwathani ithui twatigire mawira manene tukabe okay na ni Jesu moragia riu mena right ya kuria kiria mari beo no what is important ni atiriri utigakorwo ngurubu iri ikoro tureomba ni undu wa maundu meitu ithu yene no ti undu wa Wanjiku tondu ko bandu Wanjiku akinya akanoga akaenda kuga ndekumuthikiriria ndekwenda kuigura muruga njira yake ni atuirete ni atuirete ne koguo ndekuga unity ni njuru no njaga no turaragira nginya ni undu wa Kirinyaga no njaga na cimarathi kwetha unity no ndingenda kuga na makiunganaga ni undu wa unity acio ni atongoria mararia ni mete Wanjiku mamuria ariwe ucio ni wena bata makiria niguo haya he mundu wetagwo Linus Marangi ni comedian aranjira Kirinyaga ni kuona comedians koguo nao makaririkano hindi ya mashujaa makiheo kanya gago gagikenia andu handu ateti gutu entertain ri handu ateti kwaria muno ri comedians a Kirinyaga makaheo kanya ore ndingienda kugweta ni wega ni ira ni turarikanire ati 70% ya content ire gakorwo thini wa mashujaa ndiri iri korwo andu mumite Kirinyaga na ngwiciria aikoro Linus Marangi ndi mui na aikoro aramenye na mbuthi ingituma andu mathekei bena kamitira iraroro uboro ucio na ngwiciria no tucoke amenye ni njui namba yakwa ni ari no ndimwire ni mao athia ona akithia present tondu ni marero nginya ora magiriro ni undu wa time na kiria ona training ni irekwo niketha kithia gitware maundu make akorwo timwite no ndingi ashua 70% na the politician maragia mashujaa ndi gukaria kindu wandu wathatu I think governor deputy president and the president koguo bauga tagateini tunibidine mura kweta teini andu so gatukuta kuwa na mambo mingi ya kuongea siasa ate MCs othe abunge othe acha national events izendagiro ni president deputy president na governor wa itora haya good gero atiriri by the way ni undu uriku uroraga oguo Mheshimiwa Kamau wa Mũrango ugagukenia no kerahira gwikira andu akirugoya reke nyambe njuge undu wa mbere ura ndengiuga andu undu wa tauni ta Kirugoya ni tauni nene wakorwo kuri nduraga ndirire irio gekwo ni uria giko ya tauni ukingibata guteo ina siwa line tondu turutaga giko na matangi
nginya thoko cioro ciiyura ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni gukorwo kuona matawa na ni mekiritwo ni undu wa kindu gigwitwo security, tondu undu uria wangenagia gwika mbanata MCA already no nginya ngoro na ni ndingira, tondu mwaka uyu ni mwaka wa mwiso ni nyambirie ni gwika ni njagire ni ukorwo njikite undu ucio ngi ni stadium ikoretwo igiakwo kuu na no ngene muno na ikithira niketha ikorwo ethirite niketha ciana citu neba kuthira irako ni county ikorwo ikithakira mubira kundu kuu. Koguo ningienda kuga ungithondekera andu mabe ma kunyua umabe barabara na kindu gigwitwo thibitari rako bau ikiro ndawa na ikiro equipment ati mundu athii kuu ni arithiaga kathondekwa ate kuthii kugura ndawa kundu kungi na ikorwo ina human resources ya kuigana mandagitari andu akirugwa matingikorwo mena thina ungi thoko ni twakire na kuna ingi kuthi na mbere na kwaku. Koguo no nyende kuga in fact maundu makirugwa magiro no korwo makoretwo makienda giku na ndario boro wa town itheri ni undu na kura thiini kuna kundu turaka ndarasa kuna kundu turathondeka dispensary kuna kundu turaka ta kundu gwitagwo Kamondo turageria kuthondeka barabara na kuria ciana ibituko igithi cukuru no njuge maundu acio mothe ni twambirie gwika na maingi ni mekurika niguo budget ya Kirinyaga muhe bia cigana by the way tubagwa around 6 billion 6 billion cithiete muno na ni cimuiganaga wega ari ite kuthiganaga tondu ku kindu gwitagwo recurrent expenditure ni kiriria maundu mengi mandivovirwo tari ukinya kindu ta veterinary services health mandagitari aruti maira ma county ni umenyaga nginya aria mari gwa kanjo matwikire absorbed magitwaro kira tukao tuna kyo ni recurrent expenditure iguru muno ni undu waruti mawira tari wongerora ya development budget etebituka 1 billion maendeleo no menye out of that ndiraria extra mbiria tubagwo ndete gutara conditional grants ntambiria mubago ni nari mukono nginyithi agriculture teiria mubago ni ndaninda NGOs icinene World Bank na kigiothe sigamwira no nginya mweke undu mona nacio so mbese icio ni mbia nini muno thiini wa Kirinyaga tondu undu wa medical expenditure ni gukoro kuona SRC ni ciugaga ura mandu magio ni gupromote na makiribwo na ni musara wa mundu wongarerekaga o mwaka kuringana na circular ko yumete from the Public Service Commission and other bodies SRC koguo mbia cituithia ko ikinyibaga na kuna bandu igakinya mukorwo nginya Kirinyaga mbia monacio mongeruta nacio wira ni 500 million icio kichothe ni mishara dibitari teoro na yakito bau yakira kiro with 5 na mbia icio allocation nini for almost 3 years now yakagwo nyumba emwe ni undu mbia icio ni nini muno haya riu ri ukeri horo wa wira ri he mundu wetagwo wakiri John Kahiga wakiri John Kahiga rauga atiriri ona inyu MCAs ona atongoria Kirinyaga ri no inyu murehete mathina mamwe me Kirinyaga because Kirinyaga kiandikirwo andu matari a Kirinyaga na Kirinyaga kina andu athomu kina youth thomu no matiheo mawira Kirinyaga no njere ko specifically ni ona ndengiuga no ngoro kidogo ngedisangiri na wakiri Kahiga ni ndimu ni murata wakwa no nyende kuga mbere ucio ko noe ratibari ya no list andu ara mandikitwo Kirinyaga no gukoro ringi matiandikitwo andu mangiuga ati ni mandikitwo wega no ni njui andu a Kirinyaga ni mabago wira no njoke ndimere atiriri thiini wa county government ni ko kuna watho na andu mengi matewe na ni wa Kiringo duageriro ni kuandika andu 100% makuma from the same ethnic group no wagerio ni gukoro gitukania uko icio ni gukoro watho bona ni we are supposed to be accountable for it na ni ona tani ndo ni go assembly na service bond ni twandika andu a Kirinyaga no kubandu bayo kinya mundu mweri no nginyo ngitukania koguo wakiri Kahiga na ni njui akina namba yakwa no akinjire ni andu migana mandikiro mengi matema Kirinyaga no angiona 1 2 gutukanitio tari chief officer ara mandikitwo mothe ni ma Kirinyaga tigeri out of all 10 departments because of that in fact ni ndaririkana heragwo atiriri ukiandika andu 10 eni akoro matigakorwo thene agikuyu othe 10 agikuyu no makorwo mugwanja atatu moimeja 30% kana ti wathi hao na ni kwagerio ni gwira gwatirira kama ona ithui gikuyu ni ithui ingi na to everywhere mutothiaga muno koguo ni kauntu agiro ni kurora ona ithui tukiraga ari angi tari to council of governors
kithe matekoragwo kuo nigo magene ukorwo makiandivocate magakwira woke andikana gwaku oya andu eri aba makuma Rift Valley na woke andika oya eri kuma Mount Kenya na woke andika oya eri kuma Coast andu matukanio guteko no mundu atangeruta wira salary scale is the same so that ni ithuti gakorwo tukienda muno niguo mwendo ti mwega no wacira hau no wacira Kamau ucio ni shuja wakwa ni ndamuthurire ni gwenda atire horo wa uria mareka kuthondeka mieke ya mawira ni de graduate na graduate neke muno kuma county ya Kirinyaga na ni aguthurire uyu no ni ngwigweta watariria kungiuka cottage industries no citeithiririe kiria kanti gukugite haya kama ugethia murango muno muulize tujaze form za youth fund last year na mpaka sasa hatujapata loan ni nini mbaya naitwa Rose kuma Kiajege already you unfortunately mwoka maundu ma youth fund itikoragwo mwena witu no ni njui twanatwara youth maingi muno kuri ko seguro gukia purairo no ona ndenge mwira no ambeire kamweke ngerie gukinyithia tondu ni kesi ya mbere ndeigua ngerie gukinyithia ona koroni mbode tondu twakinya Kirinyaga ni ukoro kuna forum nengo kinyira county commissioner nengo kinyira everybody tugerie kurireria what is happening no ni njui mbeze icio kana twario barwama ni ibana gona kimenyano muno naona kimenyano ukamenyeka we sugware we thogware ku wewa ni ibana gona kimenyano muno tondu gutingiboteka ate no thi turi igima urien mwana mube youth fund ukore gutiri no kuria warora mwena uria ungi uraba youth fund watwiria makari wakoraga ringi uria obanaga youth fund kana mena connection fulani nibu ndenge ugo warakania korona uke ona koroni kuno kuzunu reke kwira gwatiriri wakorwo no wandi fulani ri youth fund ikubeo ciana cigana according to population tondu riu ona yakinyete ria kinya wega na ngwiciria ni mbeca ciothe ibana go cia guteithia andu mundu oragio nginya soso wari ukoragio soso wao kana ritwa igwika teta ritwa ritara ingirana ukero we utapata aya tutana homu kare he mundu renda kumenya riri we mundu renda kumenya horo wa matawa street light in Kirugoya along the market ne mamwe ni mahorire na ni turari athina muno tukiora biashara utuko ni njui I know that case na ni tukwara tuna problem andu athoko ni moyo na ndutite mbia ciakwa kuthondeka matawa makibeni undu wa Kenya Power na Kenya Power Kirinyaga ngwiciria ni tuna problem nike kiaru na Kenya Power tunakuanga na problem ona twakinya kindu gigwitwa communication itself uria andu wagiriro ni kubura thimu na thina ugoko gateithio ithuĩ turutaga mbeca citu mibuko tukietha katari ko binde na wetha bundi waku ndangibeza giki gya Kenya Power to a point even some issues tari mundu ugakoraga una Kenya Power nginya makinyete bandu nginya tarude na complain mugunda kwa mundu makwa magekera itenge matamoriti ona weri ugite zainago mabitukitie matwarite kura manda gutwara ikingi unge moria mugaga every time go stay spare part uogure niketha mathie magekire gutebiri makona spare part na warora mbiria makorogo ikirebo ni thitimai we ungitira muthenya umwe mutinirie guko no njuge ona Kenya Power ni agirio ni corona ya igicenjia banini inafa improve ni gwekiriro transformer itoraga isuretie ndigi itiri cia connecto andu maturaga meinaga wembo ndoyo mundu uriroka gwa Kenya Power tayo wandikitwo no ure wandikitwo ndaruta wira wake nijage ni kuthia assembly tikuroka gwa Kenya Power ndire bonde maturiire maru ni undu wa thitima ucio ni wira wao issue yo rario boro wayo from last year tuko na thina thoko ni undu wa thitima no wabura thimu sometimes niko kwira ona the last day ndagarie kuburira Kenya Power kiru gwa gutwe ire thimu ndathire kuburira mundu wa Embu na ngibura mundu ungi wachuka inchaji wa thitima chuka ngimwira ni anjire issue ino ngituika sote ndiate kono njuge ona Kenya Power nitutikanirie muno mwena wa Kirinyaga especially gwakinya ni maundu makurura mathina ma thitima iboraga nginya mwaka nginya woka ruta mbio thio kathondekithia na me budget ya kugura spare part county ni ribaga bills ya thitima ici leo watwikire ona kuthondeka windows cia muingi no takwa price to transformer no apply transformer wiko kaniria na Jesu wagicoka and very unfortunate no anjira maundu taro ma Kenya Power na ni kambuni ya muingi ti ya mundu kiumbe ni kambuni ya muingi na ndingi kuba namba ya uri maburire matikua ya hakuna kuchukua simu ni shida na thitima na arafu na ndwithie kuria gitinge-ini ona nando tari mundu wa thitima ni ngoragwo ndina mundu wa thitima ongeruta no amaboire rutha abeise gikingi you see akoro Kenya Power tira bata kuruta iroso tikaba gukirwo ni neme
tumenye ni atia tondu ni taru that's a security zone na nio cia beberie indo cia ngirigana ria 40 twice ninge kiraga riu matawaze ni maburu renge na ndukariganirwo ndagikeno nio membise muno to nio president yaroka makirio kuma gikira kamatawa aria urekira meru ni makia ikorora makuru ndungika ati ndungibota kithe akondu wa mundu wa kurithia ng'ombe ambagiria na nguku mambirie nacio mavoru macoke mekire angi marekira meru thengio Mheshimiwa Kamau wa Murango MC wa Kirigoya Ward twambe tuikirie twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti ino. Thengio ugithi na mbere na kwirora Inoro TV twina Kamau wa Murango Mheshimiwa MC wa guthurwo ni andu a Kirigoya Ward kuria Kirinyaga na ni Jubilee Jubilee wathurwo na Jubilee gicoka kimbuta meitana ndio kana ngora gokuo ate sorry mukirana atia nao Jubilee ni abutite ndabutite ni tuju meitana na ndindo na maro ya kunjokia kimenya kana ngora kundiro Jubilee gari ndake munyirwo Justin Kenyuare arajira hawira ni arona ni urutite kwaje horo wigi mafarafara ni wendete maundu maya mafara muno arajira ni ugeretie muno horo wa farafara none arenda kumenya uhoro wa Kirigoya Stadium wakinyire ko ati ni atigire gwako ni racokeririe gwako niku kwari na cira ko mundu ugite mugunda ucio ni wake na ndikwari tondu ni maundu meigotini no ni nakorwo ni njake ruthingo ni rwarikire gwako na cira igotini mundu agikire mukuna mugunda wake otheini no wagithio muno ni mundu wetagwo Murage wa Jimlad Agencies ko ni kuria Kagio rio gwaku asa Kagio ite gwakwa no niku tuthia kugura niku kuona thoko ria nene muno riu currently ya marigo nene pio kwende go ndaitukiria na hau ngiona Kirinyaga gutire ngaragu marigo ara muriaga guku ri mumaga ku riu andu ni mumaragiriria hi magakiona kindu arimi tondu kwanyu ni kurima na kiria itigwe wira mwingi kuri wa kurima Kirinyaga ni kurima 100% na nyambe njuge thina uria turaga tugiite na nginya ni kindu gitagwo thoko ya kwenda indo citu taru turutaga marigo mega muno Kenya mberie na mwena wa marigo na nginya ni njue kuona plan county government iraenda gwaka nginya kiganda kia miciri kundu gwitoka Ngai na nyanya no ibinda riu rikoretwo bau arimi ni matikoretwo mena undu ona umwe mangeteithia naguo reke twambirie na kindu tiganita riu kabwa karambirie kuthondekwo masani marambirie kuthondekwo no ungirora tarwindo ta marigo acio matwaraga bau mundu irigo riu no make ningi barabara iguka kuri ciringi 200 tubana ta county na also the national government ni undu urangoragwo ngiuria ni atiriri kai marigo atangibota kumendia na nja kuma export tondo ku export yara ma export ta marigo mengi ta kina kuria kina South America irigo no ira ta thinia riro ni reka urite kangarangaro marigo mitu makoraga organic rino ni thumu wa ng'ombe wakora marigo tekera fertilizer koguo ni twagero ni gwiciria mo ani kyo ngugaga ona tugetha maundu ma kuthondeka mawira na kuri undu umwe ona guo undu ucio ndagaretie kwaria no ngokoragwo na problem kidogo no twagero ni gwiciria at a county level and national level exportation ya mawira tariu ni kwagero ni gusetwo employment bureau in every county takuitu Kirinyaga na kuria kungi tukoyaga CV cia ciana ici citu tugacoka tondu tuna ambassador mabururi mothe aria tukuona mo tuna njeru agitha ya Australia kuna mangi me Dubai Qatar US UK andu acio mothe ambassador na moni makome na Karason office kungienda kamuruti wa wira tariu UK ya taroneka kana Sweden ri gagikyo county thiini wa database ira tunacio county gukoneka kuna ciana ina kiria tukamendia tukamarira tigiti makakithie na nja ya ikorwo tutira bata kumandika guku tutimethera kungi gwicira kuno akoroka kaundu kega muno ni uracira ni githomo gitu kiuruka niki tuthomithagio kwandikwo handu ha guthomithio kwiyandika no umenye ikithomo kiambagiria mundu aciaro mwana ambagirio kuthomithio ni nyina ni ithe agathomithio cukuru koguo ni kio kabata kuruta wira no nginyo ngithoma kithomo ni important no korwo no urore andu aria merutagira wira maona na moko mao ona matathomete muno kingi ni macoka makorwo mena utonga mwingi gukira kwa mundu uri akite atia eregereire kwandikwo no thina ukaga haba tari ungikora Europe kama uni inde motoru Europe miaka mingi ngirutaga wira kuo ona US
mundu angekomba mbia thisi komba na githio bengi percentage ya interest ni 3% only 3%. Umuthi thwe turaria 14 15 16 17% ya mbia na warora value ya mbeca cia kuria iguru gukira mbeca cia Kenya. Kogura mandu acio mapendagania ati nini ndathoma ni mbeto ngudiro ni thirikari ngabeo mbia taru no ngobe milioni 3 ngabota guciiriva mbeca ici ni insured ati itengiura mundu ucio ni kionaga me innovative andu acio mengi muno ni kiguga ni kurerwa ngina youth ni mo maramberia ku innovate tondu mundu ucio abeo mbia haruta wira guku Kenya no i nungetia mbia ona muciari waku ngiuma university umwetie mbia kuragia ndakuthomithia njoke ngobe mbia. So we are supposed youth ya ekoromate guteithio na aria ma graduate ko no makona akiri muno very good brains no maundu acio mothe ni moragira thi if we don't fund them to start their jobs na tutira mabe wira gukui magiro ni kuthie ku na nikyo igwa ngecokera ngiuga atiriri ni tugerie ku export rimba ndigire president muthenya uri ngiuga na sesi ni mare no matora UK tutitware carpenter onamo na plumbers na maira magekuo by doing a system egoteithia andu acio na twikirire kinyi na tumarivire mbia cia kuthie na ndege akono ithie nacio bau ni bo tungeteithiria youth no ino enge tungikugaga o youth matewira no uri mbo turiko tukina until we start acting. Haya mundu gwito Njoroge Mtetezi ekia mutugo ni gisugu ndu witongaria mae arauga atiriri tajuriria mucimu wa Murango tondu ni majority mbeca ici ciiragwo milioni 52 ri cia gusave garia mari South Garia ni ciarihirwo yani ni ciahitukirio ni MCA za bunge ya Kirinyaga. Ura ciekaga guti budget tumakuru tabetukitio na guti budget yebitukago andu matambite kurio ukindu githo public participation nyambe clarify aba mbeca icio tindebe no ni ciari karibo ciari bago niki kama riu ni kura mikurekero South Ngariama for instance migonde no yabaniro ballot na namba aria mabanire athuri na ni mekire wega mangi ni marikua na tondu miaka no irathi ni marikoro mateboka ndikuga ni marikua no guti mundu takikuga kugu ni kuri kinyi ibinda ona ndungi makithio morie ciuria ndagikeno kuna ira munene muno wa kuruta migonde ira ikaragete kubanira taito ikoragwo igito keberi niketha kuna mundu ena intention ya gugatunya aria matari na binya kundu guku ni gwakirwo cukuru andu ni mathamire icagini makithie kuo kundu guku ni gwakirwo barabara kundu guku guti taito ikama mundu angigoka ungi miaka ingi ukore mutumia wa ndugu mutunya mugunda na ndeye ungi umire gicagini na akiendia gacagi kare umire niketha ke mugunda gwake mbari icio nicio tangienda tondu Kamau akangethe tuthino mwe tukona guo no igirwo kendo gigutwa moya scheme na muthe anjiraga bandu bena nyamai ni bongitirwo agira ona iciaranirwo kuiga migunda ogu ikare ogu yonekage ati ni migunda igitwo guna kuna mundu angetunyika we no ikenyeria turi mundu utebinya ndekiene scheme ya kendo gigwitwo no igirwe kwa hari na mbara na nginyo andu makiuragirwo kuo mwena wa Kianda mugunda wari bau Kirinyaga kithie Embu ya party ya Kirinyaga kiuka Murang'a ya party ya Kirinyaga no ya so Kirinyaga ya Tuiro district mugunda ucio ugituika mwena wa Embu gutire guikara uthi kuraganirwo andu mingi muno ni mugunda ucio kugayo gutena gutaikaritwo uthi nginya umuthi ni time bomb na ndingiuria andu aria methaga na nene thirikari-ini guikare kamiti ya Kirinyaga na ya Embu mamenyora maririkia ciro ucio na migunda yo marikani na ya South Ngariama oneno ya Musere tondu Kirinyaga patira nene ya migunda itikorwa na taito na tugaga kuna injustice coast kuna injustice juinako sijui ka injustice ya Kirinyaga ya taito iuragira ku na ndeto icio no nginya tuciarie na no turiciaria by the way rede yori mugunda waga ukorwo na taito niki tari uwe wagete ukorwo na taito ni undu rio wagairwo ni kanjo gicoka ugikorwo the county council ya thira yo county government ni gwatigirwo kuna mbeca ciagirwo ni kuri surveyor remember 17,000 acres na no nyende kuria nginya ya matuiragia maundu nginya ICCO mundu karutaga wira wikariire ogiti uthiurura kena gite obisi ikuru kothie South Ngariama wone migunda yo kana migae na wari na andu makou no meka na kuna andu menda gutunyo migunda ku na meka na kuna cukuru ikundu kuriku bau ni mo mari menya atiriri mundu athiuruka gite-ini wanjiku ure South Ngariama umuthi uyu athithine ka kithino ka kiboya ka ngai wake tondu andu aya matuaga matua matambite kuthi kuria andu aria marathine kamari. Haya thank you majority thank you ndero ngugeithie ni Virginia kirathera njira ngure congratulations thank you very much gucira na rutite hemuro ni guo werwo horo wa Kenya Power Kirinyaga matuaga thimu cia andu
nona haha waiga Kenya Power ugo thitima ciorire ni mara cokererwa muno haha andu a Kenya Power no mundu etagwo King Boniface kuma Kĩrĩgoya anyandikira na njira ya kawaru arajira Mheshimiwa Mũrango majority ni wa promisete ICT hubs no kiuga ni ugwikira wifi ni ukuhe andu nginya wifi tauni yothe ya Kĩrĩgoya gwathire atia no njira ngwire habara ri ni biu no wifi ha na ICT hub no hereire andu ake anake acio ndingienda kuga atiriri tariu ni tukoragwo tugiconsult Mheshimiwa Mbogo wa Kirinyaga Central ri ena ICT hub Kĩrĩgoya bau kona ICT hub inge kagumo ni mwikiru cigana undu riu gwikaga atiriri instead ya ku double allocate uria undu ungi weko ni mundu ungi nawe wike riu ndingienda kumenzia kuna ICT free of charge obviously MP no atumire yo tondu riu gutibata kuigigire mbeca ici kabe itumiro ithondeke barabara kana ithondeke thoko tondu mbeca ici ciothe no irira ruma thirikari o imwe no aikorwo itikiganite ri tariu obisi kwa ndi obisi nene muno no konde ndenda kiugo na obisi yakwa mundu angithi gutwira tangerutira ku na nginya ite na nginya cioro nginya nyumba andu mangikara unaona riu ngiuga kuna kwa Mbogo na kuna kwa obisi ri I think that is enough tariu ri gorie mwecire ni tariu tondu ndugitindaga Kĩrĩgoya itugo ni uthia ward ingi biu ni mwiranaga yani no ukore ringi kwa mundu fulani gutikaire ugakimwirana Mheshimiwa ndagereire gwaku kabara ke hau ri yani ni murutanaga mahitia inyu enyewe kana ona ta kuruta mabitia nginya rimwe ni urumagwo ni ukurumwo na wiro riu ewe ona nduramenya uria ureka tondu tari ngwenda kuga tubana ta MCA na nikyo rigwa nginya tukakinya bandu gwirutira na ni MCA ni makao merutire nginya maundu matonekaga nduiri tondu kungioneka kuna kauru tari no thie no menye ithue Kĩrĩnyaga tukao manini muno tu andu anini muno kogu turi andu matura mothe ningo boro thimu nginya ni mundu wa nyumba emwe kana ndia kana gicugu akwira kai kundu gugwitwo Karumande ni kuthukire barabara kiria gutirathie kai ona rimwe ni mburagiro thimu nginya ni Mheshimiwa ngigero atirire Mũrango by the way kuna mutumia ebandu ena mwana tarapata kuthi cukuru tondu gukoragwo ni andu ni makao manyitanite muno kogu ithue ni twiranaga no karuto mambitia na reke njoke ngwire ndimwire inoro kuria Kĩrĩnyaga andu aria makao muna mo radio na kendo gigwitwo TV radio na TV tumetigirite muno unge akumenya kaundu ni gekugo kona TV ni ucoke ukithikura ndakwira kuria ukorwo ukirumia tambo sto ndrone ko kimenya ina kwira kuthiaga andu itu amureithi acio mamureithi na boni ungecerero barabara egeirima ringithika mundu uriri ona TV ni ona wo bau ona ngati koguo ni maruta wira mwega na ni wega acio ni mo matoba saitaga properly niguo ini good mureithi na boni ni ndaigwa wira wanyu ni fio Mheshimiwa Mũrango ni amugweta majority mamutoraga ihenya muno marathon na 4 wheel hena riri hena jaja mundu etagwo jaja Mũrango barabara ni njega no kwina tucoco turagia Mũrango eko geria umacerere tondu ni maku jaja tucoco uramanisha atia gwicire ni andu akuru ndandu ndaki kimeto na nyende kumenya tu mwena uriku ona no thie nduma guku korwo jaja no anjire tukuri nduma aba no ndiende twethe nyendete tucoco muno tucoco uramenya atia andu akuru atumia akuru tucoco riu ku rimwe ni twita tucoco ndu kiu riu kikuyu kiria original rimwe ni version ndu riu ni gikoragwo original ni gikoragwo tofauti na photocopy kidogo riu no twita tucoco no ni jwe tucoco ku kungi ni twana turia ni turia twita mundu cucu ri tucoco twake ni no riu tucoco maringi meva mweri ni tucoco twingi ni undu ni tukuru kiu ni Kĩrĩnyaga tani na pere kwaria ndare mwa kwaria atiriri okay aya mugwikate ndi kurikia turarikia ndenda ukiuga uhoro mandu aya ma Kenya Power ri thio kuo ringi ndukanoge macokie thitima icio ninguthio kuo
Nanaka ngwire kama ona toko ona mange akuthie kou ri ndui no tuthie nginya nitukwaria ndeto icio na nituciaragia nginya ona national ndui korwo na tongoria ni tondu weigua undu ndiruga aikorwo ni ndingioero thimu bana majority rinda na kawanji kwangeero thimu yake no niguo na mena Land Cruiser riu he mundu renda kumenya KMC akirinyaga maikirio muhuko ka gwathire atia tondu tene hindi ya ndathi ndathi atwaragwo hinya ni MCAs hindi no iguru kuonekaga ta mwakirire muno umucokerie kiuria kiu ukiugaga uhoro muheshi ngwenda kuga atiriri ti kuga ati Kirinyaga ni tukirite ni muwi maundu twanakorwo tuona mu Kirinyaga nginya Senate no ni ngwenda andu mamenya atiriri yes no kirimu gituragia mbara kibaro na ko ibinda rikinyaga tariu tuiguanaire na ngavana no mbono ambassador tubanaga milioni 5 ikiongerero tukiguanira mambo ya World Based Project ni irutagithio wira nduruaga gutena gitumi ukorwo no kuruaga tu gutena gitumi kiria gigwikite ati aikorwo maundu aria mugite ni mararorwo ndoge ni gukorwo kiria ukirwa secondly ni ngwenda kuga boro wa kuga ndu gwikirwo mubuko gwizia tani murango ndi munene muno wa guiganira mubuko wa mundu ni wira uria ndutaga na andu makirugwa ni moi wa andu bena kiboto ndiogomagia either no ogomia kana no na ngwicirio nake uciaruga ni twekirire mubuko iri ni o imbara twanarwa ni undu wa maundu atwana ko tukirwira koguo no nyende kuga ugu kwanja kuga no mekirwo mubuko ugu ni uru na no nyende kuga ringi mbareterwa gwete na gitumi muni amenyaga uramirwira aba ukamirikiria bare ni andu makirugwa mangi ambassador wako ni barabara iria cigene kuthondekwo ithondekwo gukorwo akao ni thoko iria njake ni njake ni wega kwaraniria mbere bando orwite mbare ruagwo as a last resort okay itirwa kuria mungiaria mukeiguanira wa mucofi ukiugaga uhoro ri ari mwana athari ni ndona message nyingi muno uhoro wa ECD na githomo kiu tikianyu ni kia county uhoro wa andu na athari ari mu mandikaga na contract mishara etari na kurieri na athari cia kwanyu ni kwenda kurorwo kuna committee education itongoragio ni MCA wa kuria Murindo etagwo ndege etagwo Sibutondo hari Sibu agicoka agigiuka mwena uyu ungi committee yo ni twirigana ndi majority leader ni ngoragwo ngikinyithia muno ni riga guikara thi tukiandless na ngwiciria umuthi ni gukorwo ikuna maundu marathi na mbere mbunge makoni ari mwacio ma ECD uboro wa mani ati ugukwathi ni kumandika na contract na kithomo gia ciana cia nasari ucio ni kumuthingi kibata muno mwarimu ucio gia kumwika ati motivate ucio ni wora kumbira muthingi wa mwana na ni nguga maundu acio maundu tukora tubana ta county mabeo mawira tandu aciangi na ni ngondete mwarimu muno tondu tharia kurari na corona ungirabeiro mwana ndirikarite ni ngorona twins tumahatha ni ndira mathomithitie ku no me mathomaga gitwathomaga A B C D muga amba riu ona ni kunda thomithagio bandu bathomithie ciana na arimu ni manda toka na magatuthomithia ciana kuoguo na ndongikara na mwana ithari muona ke atakunogetie kumuthomithia kuoguo ni no nyende kuga ni ndirauga ECD teachers I support fully ni magio ni kubeo contract no kuna maundu magirio ni ukorwo makiroro SRC uria mugite oboro wa misara ya eriumaga ku tondu to kumandika umuthi ucio mage nginya menini ni kumandika makoma continue uguo ni uturarora Thank you muno kama wa murango ndiekena nundu wa kugoka na gukiariria andu itu ni wega ni gwito inoro ucio tuginotana ona ni ndake na munjitage kingi kwanja ni gwakirire mbe ona nya mbere mbuke muthenya umwe mwanjita ni ngwaria na Francis Gashuri na waweru wa Nyambura urire mbuke muthenya umwe kukirire mbeine wakana kwa kana thank you ndake na wacoka Kirinyaga ngeithiria andu acio neitu dereti ireke tumekinya hau mwiroreri nigetha Njoroge wa Githinji nake kona ihinda ria gutwarithia dereti ya keri agitirihaga kana tugitirihaga tabarire no ya Inoro rucine nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe